Solomon Gathanwa. Yes. Gathanwa nĩ rĩtwa rĩa mũndũ kana nĩ gũtuo. Nĩ rĩake. SG. Yes. Nĩ wa gĩthomo. Ti mũndũ mũkũrũ nĩ mwanake o mũnini. Nĩ ũrĩa rĩu wa ũcenjania rĩu ciana cia hau kabere ciacenjagĩrio rĩtwa. Yes. Tondũ rĩu ko nĩ rĩu rĩ. Rĩtwa Gathanwa no rĩgĩikare ho tondũ nĩ rĩake rĩa mũtuo. No Solomon rĩcenjio. No rĩu tene rĩtwa moyagwo ũguo mahana. O ũguo mũtuo o ũguo etagwo. Yes. Na rĩu ũrĩa ndatuirwo etagwo Hamfrey Ngoni. O ta ũrĩa njĩta? Ũrĩa wĩtagwo. Yes. Rĩu Solomon Gathanwa rĩ. Itũra rĩ special family yake rĩ. Nĩ bambĩte makarigwo nĩ kaũndũ kĩeho kahanĩkĩte. Ũrĩa megũgasolve kana gũgatwarithia. Gathanwa rĩ. Isa yangu wa gĩthomo. Na nĩ akĩrĩmagia kwa mama we mũtongu mũno gũkũ Nairobi. Yes. Nĩ okire ũguo akĩhocia. Kwĩ andũ mehocagia. Kwĩragwo aggressive people. Yes. Agoka akauga ngũingĩrana nao ngũiginyana na andũ aya. Nginya nyone kĩrĩa nyendaga. Yes. Kana ũgacira karĩa ngona. Nĩ yũkĩte gũkũ akauga nĩ tondũ nĩ arĩ talent mũno ya pruning ya mahũa gardening. Nĩ arĩ talent na passion. Rĩu mama we nake akĩenda ũndũ ũcio mũno. Tondũ mama we nake kũrĩa gĩikaraga rĩ. Kĩkondo kwa raithi. Yes. Waikara kũraihu na taũni. Tondũ waikara haha ũguo mũmwe. Runda. Yes. Na Runda mũmwe rĩ. Nĩ rĩkaga that is where you find old money. Not new money. Andũ arĩa maturĩte ciringi tene. Yes. Runda Paradise, Runda Meadows, icio cia andũ a ciringi ya tene. Nĩ matura mbeca thutha ũyũ. Yes. No ngĩigua mũndũ raikara Runda mũmwe. Yes. Acio nginya nĩ marĩ sewerage plant yao and their water treatment plant. Are we together? Matietagĩrĩra maĩ atĩ matiriterwo ndaka-inĩ. They have their own. Yes. And one of the most formidable residents associations there are in the country. Yes. Mago kũrĩa Runda mũmwe. Yes. The hub of old money. Current money memory. Acio andũ mamenyanĩte na mbeca gatene. Acio rĩo na generation ũkora arĩa magoyo Runda mũmwe rĩ. Generation ta igĩrĩ rĩ. Cikoretwo ciwo ndondo-inĩ. Nĩ moyaine na indo. Yes. They would not be excited at a million. Milioni ndĩngĩrũgamia maũndũ kũu. Hapana. Ũthiĩ kwa voting ya milioni igĩrĩ. Rĩu Gathanwa rĩ. Agĩkĩhocia kwa mama we. Twakiruta tu odd jobs ũguo agĩceha mahũa. Mahũa maku naguo nĩ landscape. Yes. Na mawe tondũ kũu aikarire kĩndũ eka. Yes. Eka kũrĩa mũmwe rĩ. Ngwĩciria nĩagĩtemaga na marorete matatũ mana. Nĩtarĩ kĩndũ. Yes. Mũndũ ũkĩgwatĩire eka. Yes. Nĩ wakĩona tu ahabira. Ana. Rĩu Gathanwa rĩ. Nĩkũragĩũkĩte very high profile guest. Woka ageni rĩ. Nĩ agĩtuĩkaga very handy. Yes. Kanyarara kanyamũ karĩa ngũtũmaga ka XO. Yes. Nĩ ũroka ũrona rĩ. Nĩ PS wa mahinya marĩa tũhũthagĩra. Yes. Hell CXO. Nĩ ũkĩwĩgĩra harĩa Tuliva. Ũkuoya ngari ũteng'erere. Yes. Na ũkena Glenlivet ya 25 years old. Ucoke ũkena Mattel XO. Yes. Mbeca icio rĩ kandi ĩno rĩ nĩ ũkĩĩ password ya kandi ĩrĩkũ? Ũgũswipe neno. Ũguo ndigũcia nĩ gũkĩria 400. We marehere kĩndũ magĩbunda. Nĩ waigua hatirĩ handũ ha gwĩtwo Njondi Mũtembei. Akauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũkĩngiaragio wĩtĩkio wakwa kidogo. No ũndũ nyamũ icio ikoragwo cikunĩkĩtwo rĩ. Ti njũru na ndionaga ciĩna irumi. Gathanwa rĩ. Woka ageni high profile rĩ. Karakĩrwo nĩ mama we atĩrĩrĩ. Solo. Solo.
Solo. Ni acio no ke mahura hurire to kari ugo kidogo. You are doing a good excellent job young man. Yes. Mahura hurire ugo tondu wa ukapura kora to ge kuoi. At least she kana ke. She musuri. Yes. And he does that usually. No urita rere. Aria hurete. Arare kiane mwe itago Rolls Royce. Rolls Royce. Oh yes. Gari icio ti nyinge bururi uyu. Aya muNigeria rokete gucera ku kwa mama we. Arokete na Rolls Royce. The cheapest one will be around 45 million. Yes, ngari. Dio. Ngari we mukuiko. Mukuiko wa ngari. Yes. Hari ari Gathanwa karaba ciirie ri. Ndu muru ni akihura ngari guku thiini. Kare ira gakihu kahure. Kahure. Ndio kararengete furana gatigire kuhuthira. Kuhura nayo kuhura. muNigeria ri. Thie mathaa make ma kuinuka ri. Ngari ndire kindu iroya. Ndikururuma. Kumbe zorori. Ke ndiye kahingure nginya bonnet kahura hure. Gaitiriria mai karabiuta. Rolls Royce. Kenya ni ndare ngari icio. Ti nyingi. Bana. University of Tigari raona gabarati on a daily basis. No ona tifara cia na guku. Gari yo I can bet. Ndiri yonu gukira survey guthina ku. Egethiko. Gari ya ndiro makanika engineer ya makimithondeka tondu iyo ti ya makanika. The engineer. Yes. The dealership. Moka mekira nyamu ira itagwo diagnostic kit. Niyo kwe gari irora ta mundu. Kikayo kanyamu uguo. Kiro machine ni uguo ikaruta ke. Athina mothe. Irona nia ina gathina ga computer. Mwena wa ignition. Moisture detected. Kwirwo. Nigeria rakiuria atiri. So how much is that going to be to repair the car? How much is it going to cost us? So because I've never had that problem before. But I understand it was washed with water. We never wash it. We wash it with steam. This car, I wash the engine. They wash with steam and dry air. Timai. It's not a. It's just you need to fix the entire unit, which will come to around 1.2 million. So okay, you are good. Kare seke here. 1.2. Yes, okay, you not go yoka okia. Okiwa okia kolino makia rahura ke menderi. Karare gakinyu. Arakihea no horo. Uria wagithii. Dimu ya mama ni karakioya. Gatingimioya. 1.2. Na ngari okugirwo gutheri ni ngiri igana guikukuo. Tondu wa risk na ki. Tondu ndingi kururio. Ya bana, iyo nditia. Ona ndiri haku hakamba. No, heire ndereva nyite. Unyara gita na mucemanio na ihenya wa family ya ikimende. Twamwita ona ihenya. Kwino ndu wa tharura. Maundu ma hi na hi. Muri waku ari. Ni Gathanwa. Ni mwini mwana wa kiraniro. Ni mwana wa kuroterwo tutiamuri. Mwana te uru na mundu. Ngoro yake theru. Mucukani ni amuhitite kuma miena na miena. Heka nya mwathukitio kanini kuria kwa mama we bothu. Na kuringana uria ndariria ri. Nitakura twika hathara yo ni ithuĩ tukumikua. Ale oketie ndu. Kaya twikire mundu ba guthukia maundu. Ani mundu ko we muhoreru. Gathanwa. Oi. Neke urathukirie. Computer.
Ndathie guthambia ngari uguo mai ndathie guthambia uguo ri ndiamenya ndihuragwo kundu kumwe ndamihura irathukia karetwo karafiuta aganjikire thina ngari ni igitugagwo nitwaritwo ngirogoni mama yo ndi akirogoni tigari cia kuguo rungu ngethii onwo nĩ mũngai na nĩ witũ rĩ nĩ akũmenya thĩna ũcio ũrĩa gũthondeka angĩhotana nayo mama tondũ wĩna kĩ tondũ yathũkia gatũĩ ya kompyuta mama rĩkambia cigana wone ta gakarathi nĩ milioni na 200 nĩ nyuma na ucirika reke nyambe thiĩ ya kina ya bai ya jane ya kure irome etie o vingu na ro amana te kiare meigolo ale we kabale die wasi oro jere na ti ana guo ongekinya na gokuo ho mono ni kwenda gwetanio na ciroro cio ya gimana kuhurira thimu riu kasini yake mama wa mwanake muthuriti bothu oi kiri mwega ndiye na uru ni nyine wa Ndebura wa Ndebura Gathanwa nĩ kũmwetha mũno niho hau njũkĩte tũthiĩ kahora maikasini nĩ kwenda gũkũririkania tumĩte o kũraihu twatuaga kahũa kwa guka guo na nĩ tũkuĩte wĩ ngenge nĩ ũkĩrĩtwo moro guo nĩ arakĩreire hathara ĩtarĩ nini kũndũ gũkũ na ũndũ ũcio ngamenya na rĩu ũndũ ũcio naguo nĩ ngwendaga gũthererio hanini niĩ nĩũĩ ndirĩ mũndũ wa kũrania ciugo kana gwĩtukania mbeca icio iretio rĩ no tũnyitanie mũhĩrĩga andũ 10 mendie maniũrũ mao tondũ na mũngĩtũtaha mũtũtahe gĩtinga kĩrĩa gĩatigario ũhoro wa itinga rĩrĩ ritũ rĩ mbeca icio itingĩoneka no mũkire mũgethe mũgũnda wothe coke twendie mũndũ iniũrũ kũrĩa mendagio tũimbĩrĩrie na mũndũ higo mwana ũyũ ndararia araikara ethikĩire ũguo aikara oro ũguo na atwĩire ngari ĩyo angeretwo Royce tũtiĩtwaigua ngari mũthemba ũcio tũgĩcienta ina wici no tũgĩciũĩ ine nĩ tũngĩatura rĩu nĩ ũretwo Royce rĩ nĩ ũkĩigua ngari ĩretwo rĩtwa rĩa mũhiki aikinyire handũ mũthuriti mbũthu wa rũnda mũmwe rĩ arakiona rĩu haha rĩ nĩ he maũndũ ũricona arakĩra nyina wa Gathanwa atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ tũraririe na eni akwa na marakiuga mĩtino nĩ ihanĩkaga marakiuga ngari nĩ megwĩturĩra tondũ ngari ĩyo mwanake ũcio ndagĩka atĩa angĩhota gũtura nĩ twakĩhoya tũgakĩrehe fellowship gwaku tũcokie ngatho kĩu nĩ kĩama tũhe gĩathĩ tũrehe mahoya tũnyitane na Adonija na Ezekieli na Nabothu ĩtha inyanya na mũthĩ